Ngumo ya Kimani yongererekete thutha wake kunyita ĩmwe ya nyamũ cia thĩ ya ũraihu wa biti 8 ĩrĩa ĩramakĩtie mũingĩ wa matũra merĩ ma Kandundu na Gatogi wadi-inĩ ya Township kũmagithia toro na thayũ. Athuri, atumia na ciana maraiguaga rĩtwa nyoka magethirĩmũkwo nĩ guoya. Nyoka ĩno ya ũraihu wa biti 8 ĩronekire handũ ĩkomete ĩgĩota riũa, no aikari marambĩrĩria kũra, angĩ makĩbangaga ũrĩa mekũmĩũraga, no mwanake wa itũra rĩrĩ Eston Kimani wa mĩaka 23 arauga ndĩkũragwo. Wĩra-inĩ ndahũrwo thimũ kuma kĩndũ thaa 4 ũguo, ndaigua kwĩna nyoka handũ yoneka ĩragia andũ handũ yoneka, rĩu ndathiĩ ndamĩkora ĩgĩota riũa handũ rũnyanjara-inĩ ũguo, no gũtirĩ mũndũ ũkwenda kũmĩkuĩra, no nĩthire nginya ho ndang'eng'ana nayo, yani thutha wa kũmĩnyita ng'eng'ania nayo kuma 1:30 ũguo. Kimani aragianire na nyoka ĩyo atarĩ itharaita ona rĩmwe, na thutha wa kahinda ga 1:30 aramĩtoria na aramĩkĩra ikũnia-inĩ, aramĩũmba mũgongo o nginya wabici-inĩ cia maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka taũni-inĩ ya Mũrang'a. Kuruania nayo kũu nyeki-inĩ tondũ ĩkĩna hinya, na gũtirĩ mũndũ akĩndeithia. Korwo no njũrie hena mũndũ ũngĩ angĩndeithirie tũngĩmĩrĩra na ihenya. Handũ ĩtinde ĩkĩgia andũ ũguo na yũragwo nĩ andũ rĩ, kaba yũkĩte ĩigwo handũ hega, tondũ ona ĩngĩ ndananyita ngĩmĩtwara gũkũ gwa KWS ngĩona rĩu kaba ndĩmatwaragĩre. Ĩno tiyo nyoka ya mbere kũnyitwo nĩ Kimani, akiuga thakame yake na ya nyoka ta cigucanagia amu ndarĩ arũmwo, na kuga wendo wake harĩ nyamũ cia gĩthaka ndũngĩmwĩtĩkĩria ciũragwo eroreire. Ingĩmĩkora nyoka handũ ĩrĩ, nyambaga kũnyita mũting'o tondũ nĩguo wĩna thumu, naguo ĩngĩgũtheca naguo yarehe kĩongo, tondũ ona ũngĩringa nyoka ũguo ĩkwamba ĩrehe kĩongo, hau waringa nĩho ĩkũrehe kĩongo, rĩu yarehe kĩongo gakinya kĩongo kĩu ũkahota rĩu kũmenya ũrĩa ũkũmĩnyita rĩ. Gĩko gĩa Kimani kĩragucĩrĩirie andũ aingĩ, amwe makĩmũtetera aheo wĩra nĩ thirikari rungu rwa ngwatanĩro ya kũramata nyamũ cia gĩthaka, kuona nĩwe ũhonokagia andũ a itũra rĩake kuma kũrĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nyoka, na oroho akahonokia nyoka ici kuma kũrĩ mũingĩ. Nĩ gĩko kĩragucĩrĩirie andũ aingĩ ona gũtuĩka gũtirĩ ũretĩkagĩra gũkuhĩrĩria. Makirie nake nĩ kuona akĩnyita na moko na ndarĩ na matharaita, but ndamũkenera, angĩkorwo no ahote kuona wĩra ta ũcio ena talent yaguo, ahote gwĩtwarithia na mbere eta kijana mdogo, future yake nĩ kwagĩrĩra. Tũnye kũmĩnyitĩte rĩ, ndakuhĩrĩria nĩ gũcoka keimbia karũga, no gĩa kĩamba kĩa mwana gĩcio nĩ mũnini, na nĩ mũnini nĩ kũmũkĩra na nĩ ahota kũmĩrũmia. Mecirie mwanake ona njĩra nene mũno tondũ nĩ arauga atĩ nĩ kĩheo, ena kĩheo kĩa nyamũ na ndangĩenda kũigua kũndũ nyamũ ciroragwo, na nĩ aratwĩra atĩ we wacemania na nyamũ kwanyu wetuĩka wa kũmũhũrĩra thimũ na ũkenya gũkorwo akĩmĩsave. Koguo no njũrie atuĩke wa kuoywo nĩ KWS, tondũ ta rĩu tũrauga ũhoro wa gũkorwo tũgĩethera mayuthi wĩra, ũyũ nĩ mũndũ wĩyetheire wĩra. Mũico nyoka ĩrĩa ĩragiaga aikari a kũrĩa Gatogi nĩ ĩrĩkĩtie kũnyitwo nĩ mwanake ũyũ ũrĩa ũcoketie thayũ kũu Gatogi na Kandundu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.